Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya mũciĩ mũtheru wa Yesu, Maria na Joseph. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Siraki 3 kamuhari ka 2 nginya 6 ga 12 nginya 14. Amu Mwathani nĩahete maithe ũnene wa gwatha ciana ciao na agatha ciana ciathĩkagĩre manyina. Mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra ithe nĩohagĩrwo mehia, na ũrĩa ũheaga nyina gĩtĩĩo nĩaigagĩrwo ũtonga mũingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũheaga ithe gĩtĩĩo, ciana ciake nĩikamũkenia, na ahoya Mwathani nĩakamũigua. Mũndũ ũrĩa ũkumagia ithe nĩagatũũra matukũ maingĩ. Mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra Mwathani nĩacanjamũraga nyina. Mwana wakwa, teithagia thoguo ũkũrũ-inĩ wake, ndũkanatũme aigue kĩeha rĩrĩa rĩothe e muoyo. Ona angĩaga mũtaũkĩre wa maũndũ-rĩ, we mũkirĩrĩrie. Ndũkanamũnyarare atĩ nĩ tondũ wĩna hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Amu Mwathani ndakariganĩrwo nĩ tha ciaku harĩ thoguo, na ũndũ ũcio nĩagatũma woherwo mehia maku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Gũkenarĩ nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Gũkenarĩ nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku we nĩ ũrĩkĩrĩaga. Gũkena nĩwe ũrĩkenaga, na gũtũũra ũtũũre ona wega. Gũkenarĩ nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno, kũu nyũmba yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku. Gũkenarĩ nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra yake. Ona-inĩ taguo mũndũ arĩrathimagwo, ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Mwathani arĩ o kũrathima arĩ Sioni,
wonage wega wa Jerusalemu matuko maku mothe ma gũtũũra muoyo. Gũkenarĩ nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani, ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Akolosai 3 kamuhari ga 12 nginya ka 21. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai, nĩamwendire na akĩmũthuura mũtuĩke andũ ake. Nĩ ũndũ ũcio mwĩhumbei kũiguanĩra tha, gũtugana, kwĩnyihia, kũhorera na gũkirĩrĩria. Kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na muohanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũũru nĩ ũrĩa ũngĩ. Ohanagĩrai o ta ũrĩa Mwathani amuoheire inyuĩ ene. Mbere ya maũndũ macio mothe-rĩ, onanagiai wendani, tondũ nĩguo wohanagia maũndũ mothe ma gũtuĩka magĩrĩru kũna. Rekei thayũ ũrĩa Kristo aheanaga ũmũtongorie mũgĩtua matua manyu. Nĩ ũndũ thayũ ũcio nĩguo Ngai amwĩtĩire, tondũ mũrĩ o mwĩrĩ ũmwe, na mũcokagie ngatho. Ningĩ rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu. Rutanagai na mũtaranage mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ũũgĩ wothe ũrĩa mũrĩ naguo. Cokagĩriai Ngai ngatho na ngoro cianyu, mũkĩmũinagĩra thaburi, nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kĩroho. Maũndũ mothe marĩa mũrĩkaga na ciĩko kana kwaria, mekagei rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Inyuĩ atumia, heagai athuri anyu gĩtĩĩo, tondũ ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta Akristiano. Inyuĩ athuri, endagai atumia anyu na mũtikana makũmage. Inyuĩ ciana, athĩkagĩrai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe, tondũ ũcio nĩ ũkenagia Mwathani. Na inyuĩ aciari, mũtikarakaragie ciana cianyu, mũtikae gũtũma ikue ngoro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Rekei thayũ wa Kristo ũtongoragie ngoro cianyu, ningĩ rekei ũhoro wa Kristo ũikarage thĩinĩ wanyu. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:41 nginya 52. O mwaka aciari a Yesu nĩ mathiaga Jerusalemu gũkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka. Yesu arĩkia kũhingia mĩaka 12, nĩ mathire nake Jerusalemu o ta ũrĩa mamenyerete gwĩka. Rĩrĩa Bathaka yathirire, makĩambĩrĩria rũgendo rwao rwa kũinũka, no kamwana kau ti Yesu gagĩtigwo Jerusalemu. Aciari ake matiamenyire ũndũ ũcio, meciragia arĩ o gĩkundi-inĩ kĩa andũ a kwao. Na rĩrĩ, mathiĩte rũgendo rwa mũthenya mũgima, nĩrĩo maambĩrĩirie kũmũcaria gatagatĩ-inĩ ka andũ ao na arata. Rĩrĩa mamwagire biũ, magĩcoka kinya Jerusalemu o makĩmũcaragia. Thutha wa mĩthenya 3, nĩguo mamuonire hekarũ-inĩ aikarĩte thĩ hamwe na arutani a Ayahudi, amathikĩrĩirie akĩmoragia ciũria. Andũ othe arĩa mamũthikĩrĩirie nĩ magegaga nĩ ũndũ wa ũũgĩ wa macokio make.
Rĩrĩa aciari ake mamuonire makĩmaka, nake nyina akĩmũũria atĩrĩ, mũriũ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtwĩke ũũ? Niĩ na thoguo tũkoretwo na kĩeha mũno tũgĩgũcaria. Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũnjarie? Kaĩ mũtoĩ atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Awa? No rĩrĩ, nyina na ithe matiamenyire ũrĩa amacokeirie. Nake Yesu agĩgĩcoka nao Nazarethi, na nĩamathĩkagĩra. Nake nyina no aigaga maũndũ macio mothe ngoro-inĩ yake. Nake Yesu agĩgĩkũra akĩũhĩgaga, akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩwe kĩhumo kĩa mĩciĩ, nĩwe wombire mũthuri na mũtumia, na akĩmatua a kũnyitanĩra nake thĩinĩ wa ũmbi wake. Ngai nĩwe ũrũgamagia mĩciĩ na akamĩtheria na wega wake. Mũciĩ mũtheru wa Yesu, Maria na Yosefu nĩ kĩonereria kĩega atĩ tũngĩhe Yesu ũikaro ngoro-inĩ na mĩciĩ-inĩ itũ, Ngai nĩarĩeruhagia wendo na ũrũmwe wa mĩciĩ, na nĩarĩtuaga mĩciĩ itũ mĩtheru. Na mũciĩ ũrĩa wĩhandĩte wega harĩ kĩrĩra kĩa Mwathani, mũciĩ ũrĩa ũcemaga ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Awa, na mũciĩ ũrĩa ũhoyaga hamwe na ũgetegaga kaingĩ kaingĩ harĩ Mwathani, ũcio nĩ mũciĩ ũkenagia Ngai. Nake muoyo mũtheru nĩanyitagĩrĩra andũ a mũciĩ ũcio hĩndĩ ya mathĩna na magerio, nĩguo mũthenya matikaringĩke nĩ riũa kana ũtukũ nĩ mweri. Na muoyo mũtheru o ũcio akamomĩrĩria na akamateithia gũtũũria ũthingu wa kĩhiko na kũgĩa na ũreri mwega ũrĩa ũhandĩtwo mũthingi-inĩ wa ihiga, nĩrĩo Yesu Kristo. Na kwa ũguo, mahinda-inĩ maya mĩciĩ mĩingĩ ĩgĩte na njatũkano, ĩkaaga thayũ, nacio ciana igatuĩka ta mbogo ya nduĩki, kana ta hiti ĩrĩ gĩcinga, na ũĩ wega atĩ ndĩrĩ werũ ĩtangĩcina. Maya nĩmo mahinda mega ma gwĩcokera, ma gũcokerera Ngai Ithe witũ, na ma gũtua itua rĩa kũreka Yesu Kristo athamake mĩciĩ-inĩ itũ rĩngĩ. Tondũ Yesu arĩ mũciĩ, nĩatuaga mũciĩ ũcio mũtheru, akaũrathimaga na akaũheaga thayũ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu